uyu ndungi guconora na gutire hindi ungigitiga ngumo njuru na kana ni agenia muthemba uriku kana uriku mangikorwo magucereire ona mwenyewe uri ta mundu kiumbe no gugibatara kindu kiega ona uikarite metha-ini uguo ugakiria ugakigwa no waiganira. Uyu ni mucere ukuritio no ugekirwo bagiti-ini ni murimi kuma Mwea na uguo ni fresh and top quality ni wa gikiro kia iguru ubacireirwo wega ni murimi wa kuma kuria Mwea na uguo ni mucere ungikiendekithirio na hihi ni mucere ungikienda gucagura na riu niguo ukenera mucere mambura-ini maya ma thiguku tondu riu nitukianjiriirie kuingira mambura-ini wakiigua tariki ni cia gikinya 10 na kindu mweri wa Novemba wakimenya ati riu mambura ma thiguku tweka uguo hari uguo ni turakiambiriria gukimona na Jamii Pishori Rice ni makureheire ofa njega mahinda-ini maya uguo ati waingira supermarket yoro yothe ya Naivas kilo imwe ya mucere wa Jamii Pishori Rice urenderio na ciringi 250 handu ha ciringi 300 koguo gakorwo ni wa save ciringi 50. Kilo igire cia mucere uyu urenderio ciringi 490 na ni ukiringithania na ciringi 590 iria urendagirio hau gabere riu ugakorwo ni uraiga kana ni urahonokia ciringi 100 naguo muhuko wa kilo 5 urenderio ciringi 999 ati hare ngiri no uraheo cenji ta imagine uhoro uyu mwiroriro wa Kameme TV na hau gabere urendagirio ciringi 1500 uguo ugakorwo ati ni uraiga no ga save ciringi 451 taru ndirahura mathabu haha ngona ati ungigura mucere uyu wa kilo 5 wa Jamii Pishori ciringi 999 utigerio kana usave ciringi 451 ugukorwo utigetie kindu ta ciringi 40 tu niguo wongerere kilo ingi igire cia mucere uria urenderio na ciringi 490 handu ha 590. Ndiye kana mathabu macio ni mararitwa ni tuguikara tukimekangaga no riu ungienda gutuika stockist wa mucere uyu kana gwitie mucere uyu wi waku wa kuria mucii no warie na mundu gwitwo Alex wa Jamii Pishori Rice na ni ukorwo agikwerethera mutaratara wa uria ungiamukira mucere waku kana hihi uria ungigituika stockist. Alex anyitagwo na namba eno 0700 081 115 0700 081 na ni ukuhota gukorwo ukigia na utauku mwega wani ate ungituika stockist wa mucere uyu wa Jamii Pishori Rice na goko kwa Jamii Pure Mwea Pishori Rice tugaga where quality begins. Na riu niguo tugukuruhanie mutaratara-ini uyu wothe ni turakuria kiuria rucini ruru rwa umuthi na kiuria gitu kihana atiriri no ungihurira thimu kana no ungihurira thimu ungienda mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice mambura-ini maya ma thiguku no ungihurira thimu na korwo ati ni guguteithiriria gukinengerwo kana kugia na mucere ucio wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice mambura-ini maya ma thiguku no cio ungihurira thimu yo na ni tugukoretwo twamugweta ritwa riake na namba yake no twamigweta no ni tukwenda twandikira hau namba-ini yo ya WhatsApp 0791 084724 0791 084724 na ni ugukorwo ugitwandikira ritwa riaku utwandikira anja yaku ya kiuria kiu uguo no twandikira kuria uri tugithii uguo tuinekireirie tabarira eno ni tugukorwo tukiaraniria na umwe wa aria magukorwo makiria hotani na tutiguge kwagirwo waga twi mundu wa Ngai tondu no wega gukorwo turi heanio na ithue tondu noguo gukiagiriire ona ithu ni tugukienda gukirathimwo gwiragwo mundu uria ukiheanaga nake niwe ukiamukagira. Riu ni tugukienda ugitume anja yaku oro hau uguo ha namba iyo twagikorwo tugikunengereria na ugitume na ritwa riaku na kuria ukiri. Riu ni ihinda riega na ni gitio kinene muno gukorwo nginyita ugeni aria ndikiri nao guku thiini wa studio. Twina MCA wa kuria Murera Moses Gatha na twina muigithia wa sekta ya wendia na uguri wa migunda kuma kuria gwa Finsco Africa Mwaura wa Koge. Asanteni sana ni undu wa gukorwo
mukinyite guku thiini wa studio niguo tukorwo tukiaraniria tukwambiria nawe mweshimiwa. Thank you. Ni twirigaini oro haha ona gutwika tutigicokete ringi gugikorwo na maundu mangi maingi muno thutha ucio no ni wega ukigeithie mwiroreri wa Kameme TV. Thank you. Ni ngwenda kuoya kamweke gaka geithie mwiroreri o haria ari wa Kameme TV. Njoke geithie aikari aria twendanite nao aria maheire kamweke gaka akuria gwitu Murera kuma bande ya Toro guthi bande ya Twiga guthi bande ya Jacaranda guthi bande ya Upper Hill guthi bande ciothe cia maruho thiini wa Murera ndimerene ndimwendete muno na ndiho. Thank you ni undu woguo mo tukorwo twiho na no gukihetwo ngeithi ndakiro ndakinya guku kikinyie ngeithi cia andu a Murera he anake makorwo maruta wira muingi muno agimetagwo acege maruta wira gutigirira ati mundu wothe uraka kure gwitu Murera ni arona utungata uria wagiriire. Hena andu angi metagwo Mwansa mekaria Kamae mothe ni majire kuhe ngeithi nyingi muno na makija ndakinya guku twarie uhoro uria twagirire gukorwo tukinyitirira itura ritu. Alright, thank you. Ngeithi ni twaciamukira na tukirikia tabarira nani ni ngugituma ngeithi. Thank you na ni gukinya. Thank you. Bwana Mwaura ko hana atia? Direka urwe. Nini? Kererie mwiroreri mugeithie akeigue thauti iyo. Mwiroreri wa Kameme TV rucine rwo muthe ndakugeithia muno na nukatwanirie maundu megie uthii wa na mbere na especially tugikuria economy itu atia turererie sector ya uikari andu maikaraga horo wa nyumba na mawatho maria mekuo matumaga andu magie micii migunda ya turwo kwina maundu megie inheritance indo cia ndiganiro kwina maundu megie indo cia kunyitanira na no cia migunda kwina macira maigotini na no megie maundu ma migunda na ni kuri maundu maingi megie approvals ya ciko thiini wa county government ni kuri hinya uria national government ikoragwo naguo igi horo wa turi wa migunda ugai wa migunda waki wa micii waki wa nyumba ni kuna general principles ya cikoragwo thiini wa thirikari nene na thirikari nini. Kwa maundu macio meho tukimariririe tumenye tungiteithia muthikiriria kana mwiroreri wa Kameme TV atia kana mundu wothe atuthikiriria mu Kenya tondu tukiri no sector ino ni hari maundu twiri ugo tui. Alright. Oro ringireke ndemunyite ogeni na ngwiciria no akiheana brief njega muno ya maundu maria ringi tugukienda tuhutangie umwe kana mere kana matatu uguo na no wega twambiririe oro nawe Bwana Mwaura. Tondu ni ugikoretwo thiini wa sector ino ya uhoro wigi mainie gukuruhana na maundu ma migunda na ria mawatho mathondekwo ringi marakuruhana na particularly tukiaria uhoro wigie county ya Kiambu tondu twina mweshimiwa haha ne ungihota gututhereria maundu macio uguo. Ringi maundu mege mainie na mawatho ma migunda na maria mararamata sector yo umonete mahana atia thiini wa county ino ya Kiambu? Egi muno na itana sokyo kunyambe njuge kenyambe ngigeithie andu akora turuta nao wira takuje sio thire kuna ndu natugeithia ndo Finsco Africa ndamugeithia customer staff na stakeholders all the atonyithanire thiini wa biashara. Right. Eke njuge Kiambu County ni county very unique tondu wa mbere ni county ile inyitanite na county ithathatu ingi ithathatu ni county ile inyitite Nairobi wega ugera kuma mwisho uria wa haria Kiambu ikinyite mwena mwisho inyitite na Nyandarua mwena uyu ungi ikanyitana na Murang'a igathiururuka haria mwisho-ini ikanyitana na Machakos na Machakos igacoka igoka inyitana na Nairobi igoka mwena uyu ungi kwina Kajiado no ngimira na kuria mwisho intende kinya na Naikuru tena mwisho ayo intende na Naikuru ni county cigana ithathatu na ugirora barabara ino rathondekwo thaa ici kuma itago Nakuru highway ino rathondekwo thaa ici ya Rironi uguo barabara iyo niyo rigiriro ria Nairobi kuma kuri andu othe maimaga mwena wa rugongo no nginya mahitukire Kiambu
ukira Thika Road andu othe maima Eastern and North Eastern na kuna kungi guothe na Mount Kenya region no nginya moke na no nginya marigera Kiambu to moke maigire ta Thika town Juja ku guothe no nginya marigira ku no nginya marigera ukira Kiambu Road nigetha yuke mundu imete na ku guothe no nginya rigera ku kugu Nairobi niryo ringiriro riria rinene muno amini kundu gwitwo Kiambu niryo ringiriro riria rinene muno ya city itu ya Nairobi kugu ni town ni kundu ni county itabati gutekwo easily. Alright, ndenda mbe onyitire riciria riu oro uguo oro hamwe na mweshimiwa na njui ni tuko twina ihinda riega ria kwariria maundu macio uguo twambe tuikirie oro hanini tugicokereria ndereti ino riu tukumitwara Mburuguto hatari uhoro wa gutithathithia njitikiria twambe tuikirie ni turacokereria. Urerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Nyuri waigua ruo ono ngeheo painkiller igana atia ruo ru gutithiraga. I have gone through intense loss of my son. After all that, life goes on, although it's not easy. Mawatori. Oh my goodness. Asa ukagona. Asa wabe umenya atiriri ndi mukuru mani. Tiga kugudho. Asa Making my family a nice nutritious rice meal was quite a hustle. Asante Mom. First, I needed to find all the right ingredients for that great aroma and great taste. You also need to find good rice, garlic, ginger, oregano, and so many spices. I no longer need to go through all that to make my family a great meal. All I need is Jamii Pishori rice. Great taste, perfect Pishori aroma, and it's affordable. Jamii Pishori rice, where quality begins. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487
wina kioneki gya kwinyitira taitu no ukaigiria guoya niko kwega ungionera mucie wa kiroto gyaku na thogora mubashirire makiria we winyiteire yaku ukenda kwaramia neti utege kundu kungi na wongerere gikabu gya utonga waku ndurabatara kurora hanene amutabarira ino tukoretwo muharini wa mbere gutigane twakuonia buroti ona nyumba njega twikite due diligence ongeihithia na wewe na buroti no tugwakire rungu rwa upscale homes na angikorwo ni urenda kurutirwo wira ta wa tairo fumigation kuhaka rangi thitima twina iFundi home services na tondu ni tuwi kunyita taito tu ti kuhuthu tugatiga thabari ino ni yahutha na gukurehera ataramu agukwiyira thiri cia guthakaria mucie waku ni tucamanie muthenya wa kiumia ciahanda thaa 2 cia utuku o guku gwa Kameme TV ririkana ino ti tabarira ta iria ingi ni rugendo rwa guthoma kuhiga na gukinyaniria kiroto gyaku na ota mutugo o mundu ni murore is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Kameme TV rĩu cihandĩte thaa 3:02 nĩ twacokereria tabarĩra nĩ arahoka rĩkĩra tha rũcinĩ rũrũ na twĩna atongoria gũkũ thĩinĩ wa studio arĩa tũgũkorwo tũkĩnyitania nao thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũragĩthiĩ na mbere nayo na tũrarongoreria ũhoro wĩgĩmainie na mawatho ma mĩgũnda kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Nĩ tũgũkoretwo twambĩrĩria kũgĩa na rĩciria kuma kũrĩ Bwana Mwaura wa Finsco kana nĩ mũigithia wa maũndũ ma kĩgĩmainie na mĩgũnda na waki wa nyũmba na nĩ agũtũheaga rĩciria rĩrĩa ndenda akorwo akĩrĩkĩrĩria nĩguo tũcoke tũigue mũtongoria kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu ũhoro wĩgiĩ mawatho ma mĩgũnda na mo mabangĩtwo atĩ no nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ rĩngĩ marakĩyumĩria hapa na pale kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũngĩkĩenda kũigithia kana ũigithĩtie thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Hena rĩciria ũgũtũtaragĩria Bwana Mwaura na no nyende ũgĩkĩrĩrie tũcoke rĩu tũgĩthiĩ ũguo tũthiĩte na mbere. Thank you Gojiri. Guaga Kiambu county irigĩcĩirio nĩ county nyingĩ mũno koguo nĩ is a county of interest na ũngĩrora mawatho magĩthondekwo ũkũrita twĩna population ya 55 million ũmũthĩ Kenya na Kiambu ĩna 2.7 million, that means almost 5% ya ikari a Kenya waikara Kiambu. Na the rate at which andũ maraka Kiambu rĩ igũrũ mũno tondũ nĩ twĩkĩte ta bedroom ya Nairobi. Kiambu Machakos na mwena wa Kajiado ici twĩkĩte bedroom cia Nairobi. No Kiambu rĩ most of the Mount Kenya people nĩ makoretwo magĩsettle Kiambu mũno tondũ nĩ kuhĩrĩirie Nairobi tondũ nĩkuo factory na industry cirĩ. So mawatho marĩa mathondeketwo rĩ mabatiĩ kuo mawatho mathondeketwo marorereirie population density ũkũria wa bũrũri. Ngwenda kũrutia na hau nĩgetha ngũrehe mawatho marĩa mathondeketwo. No nĩ kũkĩrĩ mawatho mathondeketwo thaa ici thĩinĩ wa Kiambu county no ririkane we have a devolved government. 2010 nĩ twahĩtũkirie katiba njerũ na tũkiuga nĩ twagĩa na thirikari 47 na ĩmwe yayo nĩ ya Kiambu. Na Kiambu ũngĩmĩrora harĩ ĩrĩ thaa ici most of the real estate company tukoragwo nacio thĩinĩ wa real estate association almost 85% make a project around Kiambu. Na tonda kwĩra itumia cia tomando meke kĩ tondũ kwa ndungi marenda gũikaikaranga nĩ ũndũ wa gũkuhĩrĩria Nairobi. All right. So nĩ gũkĩte gũgĩthondekwo mawatho mangĩ maritũ andũ a biacara matangĩhotana namo tondũ wa mbere kinya mawatho magĩthondekwo
ithuĩ ta ahũri a biacara tutierirwo abonyitire ro hau uguo niguo twambe twarie na mheshimiwa atwire ni mawatho marĩkũ maya ũguo tũraria ũhoro wamo ũhoro wĩgiĩ mawatho ma mĩgũnda Kiambu gũikarĩte atĩ mheshimiwa kuma kũrĩa bunge-inĩ ya Kiambu. Thank you. Nĩ ngwenda kwerethera he mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera wega na tondũ tũtirarwo nĩ mwĩroreri wa Kiambu wiki ĩmwe, nĩ mwĩroreri wa bũrũri wothe. Thĩinĩ wa katiba itũ ya 2010 nĩ yoire chapter ng'ima ya chapter 5 ĩrĩa yaragia ũhoro wa mĩgũnda na maũndũ mothe makonainie na mĩgũnda. Nĩ yarĩtie ũhoro wa gũkorwo title deed na ũrĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩũni mũgũnda na ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo wĩna mũgũnda wa kũrĩa ũkorwo huana. No nĩ ũcokete kahe county, each county nĩ ũhete gũthondeka mawatho mao. Mawatho makorwo magaĩtwo ta maita ta merĩ. Nĩ harĩ watho ũrĩa ũkoragwo ũthondeketwo ũhoro wa ũrĩhia wa mĩgũnda, nĩyo land rates. Na nĩkĩo gũtirĩ county ĩtathondekete land rates yao ya kũmenya atĩrĩrĩ ũrĩhia wa mĩgũnda ũrĩrĩhagio atĩa. Na nĩguo tau Kiambu nĩ tũrĩ Kiambu Valuation Law ĩrĩa twĩrĩgĩte gwĩka amendment ya ũrĩa mĩgũnda yagĩrĩirwo kũrĩhio. No thĩinĩ wa katiba, watho ũrĩa mũnene wa katiba nĩ ugĩte all the land are rateable, mũgũnda wothe no ũrĩhio. Tiga nĩ harĩ mĩgũnda ĩrĩa mekĩte exemption, ndũngĩrĩhia kaburi, ndũngĩrĩhia cukuru, ndũngĩrĩhia kanitha, ndũngĩrĩhia maũndũ macio mangĩ mothe tũkĩaria ũhoro wa kũrĩhia. No na county ikaheo wĩra wa kũbanga kĩndũ gĩtagwo planning ya ũrĩa ĩngĩhota gwĩka atĩa mĩgũnda ĩngĩhũthĩka. All development ciothe cikorwo ciumbũbĩte along ũhoro wa mĩgũnda. Hagakorwo he mawatho mathondekagwo marĩa mahutanagia no ũhoro wa planning ya ũhoro wa mĩgũnda. Kiambu nĩ kũrĩ watho wĩtagwo Integrated Strategic Urban Development Plans, na plan icio nĩcio cikorwo cinyitĩte pa sub county o sub county. Each sub county nĩ ĩrĩ plans iria twacorire. Plans nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ mũgũnda ũcio haha nĩho mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩaka iganda, haha nĩho agĩrĩire gũkorwo agĩaka nyũmba, haha nĩho agĩrĩire gũkorwo agĩaka ũrĩmi, haha nĩho agĩrĩire gũkorwo agĩka maũndũ macio. Nĩ twakorirwo na watho ũcio na nĩ twĩrĩgĩte kũũhetũkia tondũ ũcio nĩ watho wa county ũrĩa county ikorwo ĩkĩbanga. Wahetũkĩtio rĩ? Nĩ hingo last year nĩguo twahetũkirie na twahĩtũkia na tukiuga tondũ nĩ twakĩrĩa amendment ya ũrĩa ũngĩ wa ũhoro wa ratings, ũhoro wa rating ya mĩgũnda. Na watho ũrĩa ndĩrona mwaũra tarenda kũhutĩria mũno nĩ ũcio ũra Integrated Strategic Urban Development Plan. Na tondũ twĩna system citũ na nĩ twĩkĩrĩte website-inĩ, nĩ ngwĩra mwĩroreri hau no athi pa sub county okorwo ikara kũrĩa Juja download that nĩ ũkũwona. Na watho ũcio ũkoragwo ũkiuga atĩrĩrĩ mũgũnda wothe nĩ ũbangĩtwo ũkĩhũthĩka atĩa pa area na pa harĩa hagĩrĩire. Na hingo ĩrĩa twokire tũkĩũbangĩra na tũgĩka ũrĩa nĩguo tũtuĩke no tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo spatial plan ya Kiambu yothe. Tuge Kiambu yothe mũigithia angĩenda kuma na kũrĩa nja akorwo nĩ arenda gwaka kĩndũ kĩna na kĩna haha nĩho hangĩthi gwĩka atĩa nĩguo ndũgakorwo nĩ ũrekĩra iganda kũrĩa andũ maraikara. O toguo kũrerwo na nĩ ũhoro wa ma Kiambu nĩyo bedroom ya andũ a Nairobi. Mũndũ wothe wĩikara Nairobi nĩkuo bedroom. Koguo nyũmba nyingĩ cirakwo Kiambu nĩguo andũ magĩũka kũruta wĩra. Koguo nĩ ta kũrĩa hub. Rĩu mĩgũnda nĩ ĩroragwo na njĩra ĩna ũritũ mũnene na ĩgakorwo nĩ kĩndũ kĩna bata mũno thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa ũikaro wa Kiambu. Tũkĩaria ũhoro wa Integrated Strategic Urban Development Plan, nĩ categorizĩte kaiga haha nĩho hagĩrĩire gũkorwo hakĩrĩmwo, haha nĩho hagĩrĩire gũkorwo hagĩakwo nyũmba cia gũkomborithia, haha nĩho hagĩrĩire gũkorwo hagĩakwo iganda, na haha nĩho hagĩrĩire gũkorwo hagĩka maũndũ marĩa mangĩ magĩrĩire. Na watho wothe nĩ ũcenjagio na watho wothe nĩ ũthiaga tondũ development keep on evolving, nĩ ithiaga igĩcenjagia. Ũrĩa rwaka ĩrarĩ hingo ĩyo ĩngĩ thaa ici tiguo ĩhuana tondũ rwaka yarĩ agricultural land rĩu nĩ ĩtuĩkĩte commercial land. Rĩu koguo gũthiaga gwĩcenjagia na maũndũ magĩthiĩ magĩcenjagia na magĩũka makĩroragwo ũrĩa magĩrĩire. Na ũguo nĩguo hau nĩho tũkĩrĩ. Rĩu watho ũcio tokorwo ũcio nĩguo tũkwarĩrĩria, ũcio nĩ one sector ya watho ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩarĩrĩria. No nĩ kũrĩ ũngĩ tũngĩarĩrĩria ũhoro ũrĩa ũkonainie na ũrĩhia wa mĩgũnda. Mũndũ akamenya atĩrĩrĩ mũgũnda wake ũrĩhagio atĩa, nĩ atĩa rate ciaku ũngĩrĩha. Na twakinya ũhoro wa kũrĩhia wa mĩgũnda nĩ hakorwo na mĩgũnda ĩna lease, nĩ harĩ mũgũnda wĩna title, na nĩ harĩ mũgũnda ũhetwo ũkoretwo nĩ komborithĩtio. Rĩu macio nĩmo tũgũcoka no tũke in detail one by one. Na no tũgwĩka ũguo. No reke nyambe njigue meciria ma Bwana Mwaũra. Gatagatĩ ka maũndũ macio merĩ mheshimiwa agweta rĩ, hihi mweta aigithia rĩ,
nĩ ũndũ ũrĩkũ wa mbere rĩngĩ mũraiyũkia haha kaunti nĩ ĩkĩte wega, haha bunge ya kaunti nĩ ĩkĩte wega, nĩ tũthondekeire watho ũyũ na njĩra njega, nĩ ĩratũhũthĩria maũndũ, na nĩ harĩ ĩngĩ mũraigua atĩ haha tũngĩheo kanya no hacenjio? Nguga atĩrĩrĩ, wa mbere kwenda gũtwara thĩinĩ wa schedule 4 of the constitution. Constitution ya Kenya nĩ tarĩrĩirie ũrĩa maũndũ mekagwo, na schedule 4 nĩ tarĩrĩirie functions kana maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo nĩ thirikari nene na maũndũ mabatiĩ gũkorwo nĩ thirikari nini. Nĩ kũrĩ ũndũ wĩkagwo nĩ thirikari nene na wĩ thĩinĩ wa schedule 4, gũthoma schedule 4 part 1 number 21 yugaga the general principle of land planning and the coordination of planning by counties. Nĩ wĩra wa thirikari nene coordinate ũhoro wa planning. Auga nĩ mekĩte ũhoro wa integrated planning Kiambu, na nĩgakwĩra atĩrĩrĩ, thirikari nene ĩna party, na nĩko kwĩna a whole ministry in Kenya ĩka mũndũ megiĩ planning. Magĩka integrated planning ĩno yao rĩ, ithuĩ ta aigithia twĩna thĩna nao andũ a county government. Mwena thĩna na bunge kana mwena thĩna na the plan? Twĩna thĩna na nyamũ yahĩtũkirio, plan yahĩtũkirio. Alright, tondũ they observe maũndũ merĩ, they consultire kinya thirikari nene thĩinĩ wa planning ya maũndũ mao, they consultire ene mĩgũnda, they consultire developers, gũtirĩ mũndũ ya consultire, tondũ ũyũ nĩwe warĩ chairman hĩndĩ ĩyo nyamũ yahĩtũkire rĩ, Gatha nĩwe warĩ chairman, no nĩ akĩrutirwo nĩ wa Matangi. Reke twambe tũtige gũthiĩ he siasa ciorĩa gwathiĩ. Sasa nguga atĩrĩrĩ, no kana arutirwo no nyenda kũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kambuni ĩmwe magĩthondeka watho ũcio, na nĩ watho ugĩte no nginya wĩke public participation. Katiba yugĩte twĩ hamwe we, na watho wa Kenya nĩ ugĩte gũtirĩ watho ũngĩhĩtũka Kenya ũtagerete through public participation. Nĩ mahĩtũkirie watho ũrahutia mũingĩ, ũkahutia mĩgũnda ya andũ na ũkahutia economy, tondũ harĩa wahutia real estate ũguo wahutia 25% ya GDP ya Kenya. Alright, mheshimiwa ndokwenda ũthikĩrĩrie. Number 2, ciĩko memorandum iria ciandĩkirwo nĩ thirikari nene kuma ministry ũhoro wa planning ya kũruta Juja. Ciĩko memorandum iria ithuĩ twandĩkire ta aigithia. Inyuĩ mwandĩka mwatwarire kũ? Ona matiatwĩrire. Na mwandĩkire atĩa? No ndakũria atĩrĩrĩ, ciĩ ha, ũmũrie ciĩ ha. Alright, ndagwĩra atĩrĩrĩ, watho wahĩtũkire wa integrated plan tũti ũndũ twerirwo ithuĩ ta aigithia ene mĩgũnda. In fact, niĩ ndĩ na mũgũnda ta wa eka 600 Juja. I have 600 acres. How can you tell me ũrabangira mũgũnda wakwa gwĩka naguo na ndũranjũria? Alright, mheshimiwa nĩ mwarogire process tondũ wakire mũikarĩri gĩtĩ watho ũcio ũgĩthondekwo, na haha Bwana Mwaura aragweta hegemainie na gũkuruhania thirikari nene kana harĩa thirikari ya county na thirikari nene ciraingĩranĩra hoka nĩ planning irĩ hathire atĩ? Wa mbere nĩ thank you nĩ ũndũ wa ũguo Mr. Mũrata wakwa Mwaura araria na arakiuga nĩ harĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo nĩguo watho ũtuĩke nĩ wathondekwo, na katiba nĩ ĩheanĩte maũndũ maingĩ ma mĩtaratara o ikinyũkie nĩguo ũthondeke watho, tondũ ũthondekagĩra andũ othe. Thĩinĩ wa article 10 nĩ ĩheanĩte ũhoro wa public participation, na no nginya nĩ kahe mũndũ, gũtirĩ watho ũngĩthondekwo thĩinĩ wa Kenya ũtegũtuĩka nĩ ũrahutithia aikari. No kĩrĩa gĩtakoretwo gĩkĩarĩrĩrio mũno thĩinĩ wa, na nĩona kwĩna watho ũcio nĩ ũrenda gũthondekwo the schedule ũrĩa the meaningful, kuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩtweka public participation nĩ kĩrĩ meaningful, no katiba itũ ndĩkoretwo ĩ clear ya kuga atĩrĩrĩ hingo ĩrĩa nĩ kwagĩa na public participation nĩ kĩo yakorwo ĩkĩte, tondũ thĩinĩ wa county itũ ya Kiambu nĩguo watho wothe ũgĩthondekwo no nginya twa advertise kwĩ ngathĩti-inĩ na tũthiĩ kwĩ ma television tuge nĩ tũrenda gũthondeka watho ũhuana ũyũ. Ũguo nĩ wekirwo, ĩyo nĩ ĩkĩtwo, ũguo nĩ wekirwo na tũgĩkĩra ngathĩti-inĩ ciothe na tũkĩanĩrĩra media-inĩ ciothe atĩ nĩ tũrenda gũthondeka watho wa integrated strategic urban development plan. Rĩu kĩrĩa gĩtakoretwo gĩkorwo gĩgĩtheru nĩ gũkuonania atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo adequate kana nĩguo kwagĩrĩire, no ũguo nĩ wĩkĩtwo, tondũ
uhe higo kwari na challenge yo igoti-ini higo twari no horo wa our deputy president higura tukane ekorutwo na gutukane guko public participation ni gutidie kana yari ugo nigo yagirire kana nigo yagirire no tondu ni njui kwi process yo rathi na mbere na twajite kurio mawoni thini wa thirikari wa bunge nene nigo yonania atiriri niguo tuike ni weka public participation ni atia wagire gukorwo gika ligita togo Mr. Moro araje kugai uhoro gituteithia muno ni igoti ritwoni atiriri no agire gukorwo kihitukia uhoro wa migunda utahutetie aigithia ya migunda no agire gukorwo ukihitukia watho wa migunda utarie thirikari nene utagire matho na ni mahitukaga matho maingi no riu hau niho hena gray area ya kuonania atiriri is it an adequate public participation hau niho Mheshimiwa tondu ni ukoretwo thiini wa bunge na ni muthondekete mawatho maingi mugika public participation iria tutegukiaria ringi uhoro wa migunda ri mwikaga ati okay public participation yothe ria ikagwo thiini wa mawatho mothe no nginya yuke ngathiti-ini na no nginya yuke kwi media public participation na notification difference nike hihi okay public igora wekira ngathiti-ini ni public uramira atiriri ni turathondeka watho uyu ni turathondeka no matithondeke watho uyu ni urendeka gwika atia ungikorwo ina input yaku no kerwo no reach the crack wa bunge muthenya fulana no urehe through na kwandika memorandum no urehe through na guka kamiti ni korwo muthenya wa set aside guka no riu andu magirega guka twasiumaga andu othe ni meka atia ni maagri no uria kwagirire no uria kurendeka gwika atia no ni maheo time na maheo date yao ya guka in this case ya watho wa migunda gutiari na memorandum ona emwe kana hihi interest group ona emwe kionanirie ati ni kwenda ringi gugiuka igie na kahinda na kamiti ya migunda okay the most important ya issue ukiandika watho kana ukiuga watho we wira waku ni uneane wira waku ni kiatia ni ugia atiriri ni ndenda kuhingura mukawa uyu na ndenda andu moke manywe cai andu moka manywe cai riu menya ni manyuire cai hwaini ukahinga ithaburia ku kamenya wira ku ni kiatia riu ni arora riu ni atiriri ketombe tuthikiririe uriho ni atiriri ni hari gazette notice igikurehera ya kuga ni twa advertise na tukiga muthenya muyu ni turi na media twarihire guku Kameme tukiga ati Kiambu County ni turenda kuthondeka integrated strategic urban development plan na tukiga andu mundu wothe wa mundu wothe wa Kiambu ungikorwo wina kaundu ngenda kuga okay nie ndita chairman ni ndathire extra mile na tugita members all the representative aria makoro marugamirire each ward gimera ukai tondu watho nurenda gwika atia ndu wekorwo matiakinyirie kuri andu aria mena kuria kiria ndu hau ni hako hena ki no ru ndungikorwo ati nukuhota gukinyiria andu acio angi no what I can confirm na what I can say ni kwandikirwo ngathiti-ini na tugitwara in media stations na andu othe makiro riu okorwo andu matiarichirwo ni media station ndiu kana uria tu so mukuru kana buka mukuru ina mugunda wa ikamaga na matandatu ri na ndathomire ngathiti ri mugani mukauga mugunda wake kuma umuthi no atuika ri industry no ndoi abonyitire rora hau ugu bwana Mwaura no ni arega gucokia tiriri hari kumuritie kana hihi ni kuri memorandum yandikirwo ni emwe magithondeka watho wa migunda ya andu abonyitire rora hau ugu ndeke emwe ni gucoka hari we niguo twire atiriri yukumuria kiu no tuguthie na mbere na ndezi no ndienda twire atiriri rira watho wahetukire ri inyu mwaregire guthie igoti-ini niki ako kana menyithie mwiroreri o kaundu kanini niguo onake ndakana kiuge ati ndamenyithirio haha tondu mwecimiwa arauga ati ni matwarire notithi kuria nyumba-ini cia mohoro riu niguo muthiroreri tutikanagikorwo na thina ati ndwamenyithirio haha ri he kindu gitagwo Stahili app na niguo ndukana kimenye gwe gutuku muno Stahili app yukite gukuguna download Stahili app thiini wa thimu yaku ucoke urumirira makinya ma gucokia ciuria iria ciuritio hau uguo na ni ciuria citakire no rito ni ciuria cikegereketwo gabiro ndo ati citirakiingira maundu-ini maku na citingikiiga maundu-ini maku gwatio no mwe ucoke wario special code wekire Kameme TV
riu ni ugukorwo ukihotanira data bundles iria ciragukinyira na njira ya imwe kwa imwe thimu-ini yaku hatari gute mahinda kana kuria maregu. Na riu ungicoka uhuthire Stahili app iyo gwika shopping mwiroreri wa Kameme TV, kiria gikurumirira ni ukuheo cashback thiini wa thimu yaku, nayo igukinyagira oro rio oro hau warikia gwika shopping ukihuthira Stahili app. Na riu uhoro uyu ugukinyeire tondu kuri na unyitaniri munene muno ukiri kuo gatagati ka anyiti itemi matiganite aria ni endia indo ngurani na ningi ona aria magikoragwo na matuka manene kana tukiuge matuka manene ma supermarket matiganite guku thiini wa bururi wa Kenya. Na wakiigua handu harakiingira uhoro wingi mainie nginya matuka manene mari igweta guku bururi-ini, ni ukimenya ati ni uhoro wigireirwo kabiru na njira njega ati ndugwikora ugwati-ini ringi wa gukiurwo ni kindu mbeca kana maundu maku ringi magaikorwo makiri ugwati-ini, koguo hakiri na unyitaniri ucio wa nginya andu aria mathondekaga indo ngurani, koguo ni undu mubacirire, ni undu muthurime no kaigirwo ratiri-ini na njira njega. Gibarua giaku kinene ni guthie haria ha Play Store ugaki download Stahili app na ugakirumira mutaratara ucio, maundu magaikorwo magiikarite wega. Riu guku thiini wa studio tukiri na Ndereti na niragethie uguo ekahana te kuhiuha na riu tukuhiuhania nayo uria kuhiuha tondu ni tukiri guku twina atongoria kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu, twina mheshimiwa kuma kuria Murera na ari muikarari giti wa kamiti ya migunda kuria kaunti-ini ya Kiambu, na riu twina muigithia mundu gwitwo Bwana Mwaura. Turageria kurora mawatho ma migunda uria makoretwo mahana thiini wa kaunti ino ya Kiambu, na kana hihi ni magithondeketwo na njira ya gugithingata uria andu mangikienda hihi onao magikuruhanio, na kana hihi ona ringi ona mundu ungikienda gukorwo ari muigithia kana ringi ni agithingatitwo na njira imwe kana njira ringi aigithia ringi marakionekana ta mataiganiire. Na ndikyo kana mugambo waku urugamirire association ya real estate iria ikoragwo ithondeketwo Bwana Mwaura? Ni ndi member wa real estate association. In fact ona muthenya wa ira ni turahirwo kinya certificate ya mwaka uyu ni chairman witu atithire office gwakwa ira etagwo Dr. niwe uyu etagwo Dr. Wachira. Ni uyu ira ngipokea certificate yakwa. All right. Muthenya wa ira koguo ndiraria murugamo waku ni urugamirire ni wa kambuni no ni ndeta member ri ithuĩ ta member na chairman itu no nyendio muhurire thimu chairman itu ucio na kana vice chairperson itu tagwo Abigail Wanjiru no nyende umorie kana ni kuri kambuni imwe thini wa Kiambu yothe ya real estate ya consultirwo watho githondeku tareke ngori ate Bwana Mwaura niguo tuthie ikinya gwa ikinya. Inyo ni mwamenyire notification iyo whether through gatheti media whichever way? Never. Mumenyaga ate iria ingi twandikagirwo kinya marua mwandikagirwo marua taumura ngamenda gwika kaundu matwandikire marua na ikuru twandina project twandikirwo marua ndina project haria Thika Group Chania health project kwa Thika Group Chania twandikirwo marua tukirwo kwina kaundu fulani ngituma ndo kwa director ngimena muthie Gatanga kwina mucemanio wikuo na marua ni mumaya nina ningie ndondu Murang'a kana nyende maundu kwao nyandika marua hindi ithuĩ ta andu a real estate association twendire na ngora u confirm it is in the social medias you can check hira twendire kwaria assembly kuria we mwenyewe atuneire opportunity eta chairperson wa mundu megie migunda tukire all the real estate people gutiri kambuni yatigirwo na imwe thutha especially members of RESA na tuguka tukiingira na agitunengera opportunity uyu wikarite thi haha eta chairperson na tukeana mateta maitu tukimuria ikai mohitukirie watho na mutiatwirire matucokeirie atiriri mutagiukire ngimwe okay mugibangira migunda itu mutegutwira ino ni migunda ni itu migunda ni ya mutumia wikarite handu gicagi mundu ngi wina mugunda wake nduna mwira ati mwathondeka watho na mwoka mwauga ati guku ni industry guku ni kina oina ki ngubangire mugunda wakwa ati kaba uke unjire mugunda uture cirio nai na remember in your mind Bwana Mwaura riria
ona gũgũkĩrwo atĩ thirikari nĩ ĩrĩkoragwo na itemi ĩkũnyita harĩ ũhoro wĩgiĩ planning rĩ tondũ nĩ wagĩthoma schedule 4 na nĩ watũthomera wega thirikari nene ĩna itemi ĩranyita we kũringana nawe rĩ planning ĩno ĩbatiĩ gũthondekwo atĩa? Planning ndĩkagwo haphazardly. Planning ĩbatiĩ kũrora population, density na kũringa ũkũria wa bũrũri kũrĩa ũrathiĩ. Remember, me am 46 years. Mĩaka ĩngĩroka ta 40 ũka na 46 rĩ tũkorwo twĩ 2070 na tũgũkorwo tũrĩ ho nyina nawe tũgũkorwo ho na mũthuri tũgũkorwo tũrĩ ho no ngĩkwĩra atĩrĩrĩ tũhakorwo Kenya na population ya milioni 100 kĩũria nĩ atĩrĩrĩ milioni 100 rĩ koguo nĩ mekwĩongerera milioni ingĩ 50 Kenya magaikara kũ magathiĩ kũ gũkabangwo atĩa? Nĩ kũbatiĩ gũkorwo na planning thirikari nene na thirikari nini inyitane ibange atĩrĩrĩ maĩ mekũbangwo atĩa, siwa ikagera kũ, bara ikagera kũ. Akorwo nĩ mekwenda kũhĩtũkĩria barabara gwaku kana SGR kana make damu na ni thirikari ireka. Article 40 of the Constitution of Kenya yugĩte atĩ sub article 2 Parliament shall not enact a law ya gũgũtunya mũgũnda to deprive you the land, and in case thirikari no ĩgũtunye mũgũnda state atĩ no ĩgũtunye mũgũnda nĩ ũndũ wa public interest nĩ ũndũ wa public purposes no nginya ego compensate. In fact sub article 3 yugaga no nginya ego compensate. Sub article 3 of article 40 it is in the Bill of Rights. If you read the Bill of Rights article 40 sub article 3 ega no nginya ũtuĩke compensated nĩ thirikari no nginya ũtuĩke compensated ũrĩa kwagĩrĩire ũthiĩ gotini. All right, ndio twanyitana hau no nĩ kũrĩ na confusion mekĩraga ta rĩu ngĩthiĩ matwandĩkĩire marũa andũ a Kiambu twamatwara documents ici tũmakauga atĩrĩ mũtira consider tumarũa we tũmandĩkaga kũu ũguo but thirikari nĩyo rĩngĩ ĩna ĩna mĩgũnda mĩnene mũno ĩna mĩgũnda reke ngũrie tu nĩguo hihi ũgĩe na ũtaũku wa kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũũria. Thirikari rĩ nĩyo ĩkoragwo rĩngĩ hakĩrĩ na itemi rĩu rĩa mũndũ andũ kũheo kanya ga kũheana mawoni mao no rĩngĩ thirikari nĩyo rĩngĩ na plan ya maũndũ macio ndaigua ũkĩgweta ma demu ma barabara na maũndũ macio mangĩ. So rĩu nĩguo kũnyitithania plan ĩrĩa rĩngĩ kwa mũhiano ndaigua ũkiuga ti wega mĩgũnda ya andũ gũbangĩrwo rĩ na mũbango wa thirikari rĩ hau hegũthiĩ atĩa? Niĩ ndigĩra ti wega mĩbango ya andũ gũbangĩrwo. Remember the same law article 40 muhare mũico yugĩte atĩrĩrĩ ndũbatiĩ kũgirio kwenjoy rights cia mũgũnda waku. Ũngĩkorwo we ũbangĩte wĩrwo wĩke agriculture thĩinĩ wa mũgũnda waku gũkũ rĩ the same article ũngĩthoma chapter 5 of the Constitution at article 62, 63, 64, 65 ciambĩtie kwaria ũhoro wa article 62 yambĩtie kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo public land, mĩgũnda ya thirikari, mĩgũnda ya mũingĩ. 2 ĩkaria ũhoro wa article 63 ĩkaria ũhoro wa communal land, mĩgũnda ya umathai makona mĩgũnda communal. Article 64 ĩkaria ũhoro wa private land, mĩgũnda private. Rĩu rĩ harĩa 62 ĩraria ũhoro wa public rĩ nĩ ĩraria ũhoro atĩrĩ nĩ kũrĩ mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ina thirikari no we thĩinĩ wa planning ya mũgũnda waku rĩ nĩ ũthiaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo master plan na master plan kũringana na section 58 of the Planning Act of 2019 nĩ yugaga nĩ maũndũ marĩkũ ũbatiĩ gũconsider thĩinĩ wa planning yaku na wamaconsider ũkamatwara mathiĩ maka approve no tondũ watho ugĩte no nginya approve ya bill from the county level nĩgetha mũgũnda ũtuĩke title nĩ ikaimari at the county level most of them starting with Kiambu aya confusion ya mekĩrĩte hau maraiga atĩ ũneane 10% ya mũgũnda waku abonyitirĩre oro hau ũguo. Mheshimiwa bure kwanza maraiga bure abonyitirĩre oro hau ũguo pena ũneane mũgũnda waku bure. Mheshimiwa wathikĩrĩria bwana Mwaũra rĩ tondũ akĩrĩ haha eta mũgambo wa rĩngĩ aigithia angĩ arĩa rĩngĩ mangĩnyitana na meciria make rĩ nĩ ha mũroranĩrwo gatagatĩ ga thirikari ya county na aigithia na aigithia.
Okay, nĩngwenda kwanza ndayo nyambe ndĩmũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo George wa kũrĩa UK. Anjĩra nĩ akũrĩ mũno na aranjĩra kũrĩa mũciĩ wa Nigeria. Thĩinĩ wa katiba ĩyo tũrahũthĩra article 32 nĩ hete right mũndũ wothe gwĩka petition na korwo watho nĩ wathondekwo na ndũnagĩrĩra kũringana na ũrĩa wagĩrĩire. Koguo watho nĩ kĩndũ gĩthondekekaga na nĩ ngũcokete hau ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ na wathondekirwo hingo ya kũrĩa Kiambu hingo ya Kabogo wa 2019 ũrĩa waragia ũhoro wa ũrĩhi wa mĩgũnda na mũingĩ wa Kiambu nĩ woimirire na ũgĩcaina no kĩrehe petition o kamĩtĩ ĩyo niĩ ndĩ chair na makĩrehe petition hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na public participation makĩrehe makiuga atĩrĩrĩ makiuga watho ũyũ wekĩrirwo ĩ nĩ ũratũhinyĩrĩria watho ũyũ ĩ tũtioririo watho ũyũ ĩ tũtiakinyirie harĩa hangĩ na ithuĩ ndĩrochie na andũ anenjokagĩria ngatho andũ a bunge macinani tondũ manyitanire na Kinyua Iratũ othe magĩũka na andũ aresa othe magĩũka na makĩrehe petition tondũ katiba nĩ mahete rũtha rwa ku petition in the assembly. Hingo ĩrĩa marehire twaikarĩra thĩ na twaũrora nĩ tuonire nĩ ma nĩ twagĩrĩire kwaranĩria na nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora ũrĩa watho ũngĩka atĩa tondũ tũhetwo jukumu thĩinĩ wa power it belongs to the people no nĩ delegate gwĩkĩ kwĩ elected people, so the sovereign of the power at Koan ĩkorwo ĩhetwo kũrĩ andũ. Nĩ twaikarire thĩ na tukiona andũ acio ũrĩa mararia nĩ ũhoro ũraiguĩkana na ũngĩthoma nginya kĩhingo gĩkĩ ndacire gazette notice ĩrĩa twahe yakinyire nginya watho ũcio tũgĩcenjia tondũ waigĩte mĩgũnda yothe nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrĩhwo na maũndũ maingĩ ũrĩa mĩgũnda yaku yagĩrĩire gũtahwo. Na rĩu haha harĩa tũrarĩrĩria nĩ ma no hakorwo hena ruo kũrĩ aigithia rĩngĩ arĩa maraigithia Kiambu tondũ maũndũ macio rĩngĩ matiramahinyĩrĩria no nĩ tũrĩ na njĩra ya kũruta na njĩra ya gũthondeka nĩ andũ gũthikanĩrĩria andũ kũka moke tuthikanĩrie ta mbunge tuone atĩrĩrĩ handũ haha hahuana ũũ no twagĩrĩire kũhathondeka kĩ hahuana tondũ we have that power and you have that right. Niĩ hingo ndamenyire ũguo ndĩ na chair I call them na ngĩmera kai mbunge twaranĩrie na magĩũka mbunge nĩkĩo ũraigua nĩ ndamaheire opportunity na ngĩmera ikarai haha maũndũ macio mũraiga tareke tũigue tareke tũmathikĩrĩrie na magĩũka na ndamahire mũthenya mũgima hagũthikĩrĩria mũrongo njiri mũthenya mũgima ngĩra kamĩtĩ itũ atĩrĩrĩ andũ aya tondũ nĩ manegena na gũkũ kĩrĩa watho ũthondekagĩrwo mbunge-inĩ ngĩmeta mbunge nĩ tũngĩthondekera kĩ okorwo watho ndwathondekwo ũramahinyĩrĩria na ithuĩ tũcenjirio mbunge na magĩũka na tũgĩtinda mũthenya mũgima na magĩtwĩra maũndũ maingĩ na tũkĩaria ũhoro wa public participation tũkĩmera ũrĩa twarehire ngathĩti-inĩ no ũkĩoneka nĩ tũngĩagĩrĩire kũrĩa na kĩ adequate public participation na maũndũ maya mangĩ tũkiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa watho ũcio ũkoretwo thĩinĩ wa planning wa watho ugaga atĩrĩrĩ planning nĩ ĩcenjagio tondũ no ũkorwo haha mwa-planĩte ũũ no mũcenjie mwĩke kĩndũ kĩngĩ kĩho no hingo twatuĩkire nĩ twakinyĩrĩra hau na twatuĩka no twagie na meaningful discussion ya gũkorwo tũkĩanjia maũndũ macio. We live in a political world. Rĩu ũrĩa gũthiaga we wamba kwĩrwo bothenge niĩ kĩamba ngĩthenga gũkorwo ndĩkĩ agĩburucwo no amatari kĩamba ngĩthenga gũkorwo ndĩkĩ tondũ niĩ athikĩrĩirie investor kĩamba arĩkia agĩkĩta no amatari ngĩkorwo rĩu niĩ tinie kĩ no but what I'm trying to kwĩra mwĩroreri nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũtaragĩrio gũtirĩ ũndũ ũtarĩ solution na watho ũthondekagĩrwo ũyũ wa andũ tu thutha hanini mheshimiwa ndeho mwĩkaga public participation nĩ atĩa tondũ ndĩraigua ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ notification and possibly angĩkorwo ũguo nĩguo rĩngĩ mawatho magĩthondekagwo kaunti-inĩ ya Kiambu kwahota gũkorwo rĩngĩ no gũkorwo kwĩna ciũria igĩrĩ ithatũ cingĩkĩenda kũũrio notification yekwo rĩ is that what the county of Kiambu considers as public participation? Ndikuga ati notification yekwo thĩinĩ wa article 10 ĩrĩa yarĩtie ũhoro wa public participation nĩ ũhoro wa ũrĩa andũ magĩrĩire gũkorwo magĩka public participation ndĩrĩivĩte wega kaiga atĩrĩrĩ this is a step kana procedure ĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo nĩ weka no yugĩte atĩrĩrĩ no nginya ũmenyithie mũingĩ nĩ ũrenda gũthondeka kĩ watho ũyũ na kũmenyithia mũingĩ no ũmamenyithie na ngathĩti no ũmamenyithie na media
koguo riu mundu ũngĩtũteithia mũno mundu ũngĩtũteithia mũno haha mundu ũngĩtũteithia haha mundu ũngĩtũteithia haha no twaranĩirie kana igoti rĩkiuge atĩrĩrĩ inyuĩ mũtiĩkire adequate public participation no nyita njĩtĩkĩria tu nyambe njikare oro hau nĩguo tũtherie na ti tondũ atĩ ndĩna meciria rĩngĩ kana ndĩ haha kũnyita mbaru kana we no twende gũtheria watho ũcio wa gweta article 10 rĩ nĩguo ũhũthagĩrwo nĩ mbunge ya bũrũri na nĩ tuonire kwa mũhiano ta last year nĩ kwarĩ na ũhoro wa manegene ma mbeũ njĩthĩ ũhoro wĩgiĩ finance bill wa mbere gwatuĩka maheana maoni macio matioyagwo no nĩ atĩ maoni nĩ mambĩte makaheanwo na tondũ niĩ nĩ ngoretwo nginya kũrĩa thĩinĩ wa mbunge mĩhang'o-inĩ ya kĩwĩra rĩ at least nĩ nyonaga andũ nĩ metagwo makandĩkĩrwo marũa toguo bwana Mwaũra arakiuga inyuĩ mũtiandĩkagĩra andũ marũa rĩrĩ arĩa mũreciria rĩngĩ no makorwo na uge thĩinĩ wa ndeto ya mũthemba mũna wa mbere mbunge ĩtongoragio nĩ speaker na clerk na kamĩtĩ koragwo ĩ rungu ya speaker na clerk na one of the things ĩrĩa ĩkoragwo ĩho nĩ atĩrĩrĩ the leadership kana andũ arĩa me mbunge kana clerk na mbunge nĩo maigaga atĩrĩ rĩu haha we are going to involve aya for this certain bill so weta chairman ndũrĩ na okay weta chairman no nginya utige ũria atĩrĩrĩ nĩ tweka public participation hena andũ angĩ mareko tondũ ngiuga ta tũgĩthondeka wĩra ũhoro wa kũ-import ngari kana kũrehe kĩndũ tũrathondeka wĩra wa importation kana wa kĩndũ kĩngĩ ũkwandĩka ngathĩti-inĩ uge atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩna interest na ũhoro wa kũ-import ngari nĩ oke mbunge mũthenya mũna nĩ twanyitanĩra ũkamũhe opportunity oke mũthenya ũrĩkũ ũyũ mũna mbunge noguo nĩ twĩkire na tukiandika ngathĩti-inĩ na tũgĩthiĩ kwĩ media station ciothe na tũkĩheana email ciothe cia kuga atĩrĩrĩ mũndũ wĩna kĩũria angĩũria ũhoro ũkonainie na gũthondeka plans cia mĩgũnda ya Kiambu nĩ oke kĩndũ ingĩkũhe ngũnjiri kĩndũ ingĩkũhe evidence ngwĩre atĩrĩrĩ we wandĩke email ĩke atĩa ũke rĩu ũgĩkorwo ngũnjiri ndũroka what is the assumption let me ask bohorere oro hanini mũndũ maikara nĩ meta ma MCA na kamĩtĩ mũgũnda wa Mwaũra kũni agriculture wang'ania nĩkĩo mwatũrire tatucete igoti-inĩ na nĩkĩo mwatũrire igoti-inĩ reke nyambe njikare o harĩa he ithako rĩũru mũno mwecimiwa no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ harĩ cikaro iria ciothe ũtongoretie rĩ nĩ kũrĩ gĩikaro ona kĩmwe mũrĩ mwagĩa na nyiti itemi a mũthemba ũmwe kana mũthemba ũrĩa ũngĩ na kana no kamĩtĩ ĩngĩ to rĩngĩ no ũkorwo tungataga rĩngĩ kamĩtĩ ĩmwe kana igĩrĩ nĩ twathondekaga watho wa ũhoro waku wa manyũmba wa housing in Kiambu County na tũgĩthondeka watho ũcio nĩ twandĩkire marũa na tukiandĩkĩra arĩa mokire nĩ arĩa makorwo magĩciria ũhoro wa investment ya manyũmba mũndũ wĩciragia ũhoro wa gwaka manyũmba so nĩ marũa mamandĩkire nĩ gũka mokire ndakwĩra monire notification na wĩka atĩ na magĩũka rĩu koguo andũ aingĩ monaga na magĩka atĩ na magoka na magatũhe input ciao na input tũgacithikĩrĩria no tukaiga atĩrĩrĩ angĩkorwo he ũndũ ta ũcio wathire kana maũndũ ta macio matekuoneka matiarĩ adequate we still have the remedy katiba itũ nĩ tũhete in article 32 no twĩke kĩndũ gĩtagwo petition tugie atĩrĩrĩ handũ haha hatiagĩthirwo hagĩrĩ kana ũkorwo ti ũguo nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ nĩguo na ithu tugie atĩrĩrĩ nĩ twekire public participation we give the maũndũ marĩa twaheanire na marĩa matũraheanire nĩguo twĩrwo atĩrĩrĩ evidence ũkũringana na magnitude ya wĩra ũyũ otoguo Mwaũra akĩgeria ararehe ũrĩa magnitude ya watho ũyũ nĩ mwagĩrĩire gũkorwo mũgĩthiĩ kĩ in a deeper way tarĩu nĩ twĩna watho tũrathondeka wa ũhoro wa ECD no nyita we write the people arĩa maikĩte nĩ tũthondekete watho wa disability in Kiambu County he mawatho maingĩ tũthondekete na twandĩka notification andũ arĩa mahutĩtio nĩo mekaga atĩa no kũngĩtuĩka rĩu watho ũyũ wĩna weight nene mũno na kana nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩenjerwo makĩria rĩu hau nĩho tũkĩte article 32 rĩrĩa kwagĩire hihi mwaheana tarĩki 4 cia andũ arĩa mangĩkorwo rĩngĩ mena kĩrĩa ndikĩũĩ no ndĩreciria no korwo rĩngĩ nĩ mũbatiĩ gũkorwo mwambĩte kwamũkĩra rĩngĩ even a written memoranda we receive tũheanaga maita merĩ
tugakorwo atiriri you can send through the email, we give the email of the county utume through the crack, watuma merikithia maku ugacoka ukaheo muthenya muna komiti ni igakorwo ikarite thi ietereire mundu wothe wina ki riria hagire mundu ona umwe wina muranda kana kiria ari mutiaigure mwina watho akia bu wothe riu cokie kiwe ni rora borera Mheshimiwa mutiagire na concern riu kire kiho ni atiriri muhura mwero uyu murata wakwa ni araiga nemo koranitie kaundu you are very objective uramuria kiuria direct uramuria ati nigudigatiriri weri nguheire power belongs to the people no ni delegate gukwiki kwi andu elected tukiri na andu elected pa sub cap area na ni mari kuna ni mamenyene tureka atia so they give the input ira make it atia all the MCAs tondu ni mathurirwo na makaheo hinya riu reke ngorie giaku reke ngorie niguo ucokie o thutha wa ndagika imwe bwana Mwaura ni tuko tugetha muhotani wa hekiuria turorania na githe mutiona kiuria kiu gwandikirwo na ingicokia no nyonekana umuthi anga ni Friday no kai ihanire ta Monday riu bwana Mwaura ri kamwira twamukirite muhotani wa kiuria kiu ri haha mwathire igoti-ini ri kwa muhiano tukiuge mutiakeiganirire na ni ndaigua wa gweta uguo nginya horo igi petition na kinaki maundu maria mwendaga macenjio ri ta tutaririe. Number 1 watho wathondeko ugite ati utigie mugunda waku ona uko wi hathi karudi 30% of your land kama with 30 or 20% of the land uri agriculture mugunda ni waku wi faraini guti agriculture ati nyanya uhande nyanya thikarudi 1 it is not economically viable. It is not economically viable. Koguo munda kuinjiriria wike ki nyanya thikarudi koguo no ikire factory kundu gwa gwika nyumba cia gwikara. That's number 1. Watho number 2 watu ndago cenjio mutingithondekera mundu uhoro wa kumwira ura mugunda wake ogwikara mutekumwira na mundu ena mugunda munene. Number 3 mutioire maoni ma kindu gitagwo health issues tau mugunda ura ithu twina guo ri wi njunjari kwa ngerekano ri thaici urari agricultural tondu mugunda mwe no wathuika mundu ni mukinye mwe no ni njunja ino ni university haha mugunda ucio twonire ene monire amatwendeirie matikota gwika irrigation ile tondu mekaga irrigation na drone matikota gwika irrigation hindi ingi tondu ni meko they becoming health hazard even to the university students kwina mama gina university hau kwina JKUAT hau mugunda ucio ndungitwika agricultural viable again number 2 wina goro koguo gutiri agricultural productivity ege kuthini wa mugunda private nikio thirikari imire guku igithi kundu gwetagwo Ngarana Kuraru igithi gwika project na guku ile yako ni thirikari nene na ni gwetagwo geta PSK mutha kwire maundu baria marekana ku Ngarana Kuraru koguo ri ndunguka mugunda wi Kiambu town na Juja town hau faraini atuje mugunda ucio ni agricultural ndakuhegera application ukarega. Number 4 watho namba 4 maugite ati mugunda wothe we more than 10 acres governor kerwo riu mugunda witu ni more than 10 acres niguo governor kerwo bona of course makana mai in fact sub county planner ndagihutia niguo tutharie niguo hereto wabere tugia tiriri ni hari planning act to cap 2286 ni heanite horo wa approvals na maundu maria mangi makonaine na approval riu kiria ndirona na nderugo ithe muno ni andu akuria mutundu manjira no marutagira wira mwega muno ya chairman abonyitire oro hau uguo mweshimiwa umuthi is a show of its kind riu ndenda nyambe nguririkanie mweshimiwa au ni mweshimiwa nguririkania kana ni mwiroreri ndenda kuririkania Jamii Pishori Rice nio uhoro uria mwega tukureheire na Jamii Pishori Rice
niguo mucere uria wihotaneire na ni mucere mothe nä ngenirio Jamii Pishori Rice niguo mucere uria wihotaneire na nä urutaga mucere mwega wina mutarariko na wina cama mwega. Mucere uyu ndunyitanaga ona hanini mucere uyu ndunyitanaga ona wi muruge wa wika uguo no ukuona ni urekanitie wega piu na riria urarugira family yaku mucere kindu ta pilau kamucere ga gutherukia uguo ni ugukiona ati ni mucere utangi guconorana no tukiugite ati ona magongona-ini manene uyu niguo mucere uria ugigibatara gukorwo ugikenia ageni aku naguo. Uyu ni mucere ukuritio no gekirwo bagiti-ini ni murimi waku makuria Mwea na uguo ni fresh na top quality. Na riu niguo ukenere mucere mambura-ini maya ma thiguku Jamii Pishori Rice ni marakurehera offer ya lifetime kana offer utangihota gwitigithia waingira supermarket oro yothe ya Naivas. Kilo imwe urenderio na ciringi 250 handu ha ciringi 300 noguo kahonokia ciringi 50. Kilo igire ukenderio ciringi 490 na uguo kahonokia ciringi 100 kuma hari ciringi 590 iria cirakendagio. Naguo muhuko wa kilo 5 ukenderio ciringi 999 na nĩ kuma harĩ ciringi 1,500 uguo ukahonokia makiria ma ciringi 451. Ungienda gutuika stockist kana gwetia mucere waku wa kuria kana wa kuhuthira kuria mucii-ini no uhurire Alex wa Jamii Pishori Rice 0700081115 0700081115 na nitukuranĩtie kiuria na no wega tungikiurania oro ringi nitukuranĩtie no ungihurira thimu ukienda mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice mambura-ini maya ma thiguku. Na riu twina muhotani wa anja ya rucini rwa umuthi niwe ndenda tukorwo tukiaraniria nake angikorwo ni tuhotete gukorwo tumunyititie. Twina muhotani ugwitwo Anastasia Kabuthi na namba yake no ayo kuma kuria Icici Murang'a. Anastasia angikorwo ni uranjigua kuhana atia? Gutiri na uri ndukiongongerere kahinya kidogo kana ndukiri uragikunda wa gatwi? Gutiri na uri we mwena uriku? Ndi mwena wa Icici Kangima. Kangima kuhana atia kuu ni kuraura kana guikarite atia? Ni kuraura no gwa ici kwina kariwa. Wekaga atia kuu mwena wa Kangima mundu gwitwo Anastasia? No biashara. Na ni ukinyeirwo ni ndeto ino njega ya mucere uyu wa Jamii Pishori? Ni nginyeire. Ni ukoretwo ukiruga mucere uyu? Ni ndiurugite. Na ni uraiba muno, ni mwega muno. Koguo ni mwega wa hoka ni kuiba? Ni mwega muno. Ona tama ni mwega muno, wina tama muno. Alright. Riu ule he kiuria tukuritie tukoria ungienda riu kwa muhiano utumirwo mucere uyu kuria Kangima kana utuike stockist wa mucere uyu uri he mundu ungihurira akoragwo kwa Jamii Pishori na riu tumwetire atia mundu ucio? Tumwetire Alex wa Jamii Pishori. Na ukorwo hihi ni unyitire namba yake? Alright, ni tugukuririkania. Na riu ni undu wa gukorwo ati ni wakihotana na ni wakimenya anja ya kiuria kiu ri ithe to wega tuguikie mbere? Ni tuguikia mbere kidogo mambura-ini maya riri riu turanjiria kuingira mambura-ini na ni njui ni gukorwo ukiaririo ni umwe witu na ni ngatho muno ni undu wa gukorwo witikirite kwaraniria hamwe na ithuĩ rucini ruru na ona guthie na mbere na kurumira tabarĩra ĩno ya arahuka rĩkĩratha. Aya ni wega. Na no ukigeithanie kuria Kangima. No mere matindie wega. Aya. Asante sana. Thank you. Ucio etagwo Anastasia niwe muhotani witu rucini ruru wa umuthi tondu
nĩ amenya atĩ Alex wa Jamii Pishori niwe ũngĩhũrĩra nĩguo akorwo agĩkũmenyithia ũrĩa ũngĩtuĩka stockist na kana hihi mũcere ũngĩgũkinyĩra atĩa. Na rĩu namba yake reke ndĩmĩcokere nĩ 0700081115 ũngĩmũhũrĩra namba ĩyo nĩ ũgũkorwo ũgĩkinyĩrwo nĩ mũcere na njĩra ĩgwete. Reke tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie ndereti gũkũ thĩinĩ wa studio tondũ ndĩona twĩna ndagĩka ta 2 kana 3 ũguo citigarĩte. Na tondũ bwana mweshimiwa nĩ ũkũheanĩte kĩranĩro atĩ hena kanya kau ga kwaranĩria na bwana Mwaura nĩ auga ũhoro wĩgiĩ mateta marĩa makoretwo kuo na aigithia na hihi ona aikari a Kiambu mũndũ wĩna mũgũnda wake. No nyende kũigua ũrĩa rĩngĩ mbunge ĩngĩkorwo ĩbangĩte mĩario ta ĩno ĩkinyanĩre na rĩngĩ mateta ma Mwaura na arĩa angĩ mangĩkorwo na mateta ta macio ũguo ũrĩa mangĩthingĩcĩrwo. Okay, wa mbere nĩ kuga katiba itũ nĩ twete ũhoro wa right wa petition na ũrĩa mũndũ angĩkorwo maũndũ matithiĩte kũringana na ũrĩa magĩrĩire. Then tuoka ũhoro wa mĩathanĩre ya mbunge. Ithuĩ ta mbunge ithuĩ nĩ gũthondeka tũthondekaga watho na nĩ kũrĩ andũ arĩa mathiaga kũhũthĩra watho kana kũrutithia watho ũcio wĩra, the department ya executive. Na ndarora mũno ũhoro ũrĩa Mwaura araũrorereria nĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo nĩ ũrahutithia wĩra department ya executive ĩrĩa ĩkoragwo ĩhendete nĩ gavana Kimani Wamatangi, tondũ maũndũ macio mothe arageria kũrehe nĩ maranyitanĩra mothe na nĩ ndĩraiguĩra kĩeha mũno ahũri a biacara kana arĩa meka ũrĩa angĩkorwo kĩrĩro nĩ kĩu, tondũ hingo ĩrĩa warũgamia ũhoro wa development ya mĩgũnda, warũgamia mũndũ ũrenda gwĩka division subdivision ya mĩgũnda, nĩ economy nene mũno warũgamia from national to the county, tondũ nĩ kũrĩ capital gain, mũndũ agũra kĩa nĩ ekaga ũrĩa, na nĩkĩo tũgereire gũthondeka mawatho megũkorwo atĩrĩrĩ they are conducive na nĩ mara boost the economy ya itũra na ya bũrũri. Rĩu koguo maũndũ macio no nyende kũria His Excellency our Governor Kimani Wamatangi macio makwĩrwo mĩgũnda nĩ ĩka, tondũ nĩ harĩ the way of approving. Ta rĩu ũngĩthiĩ county ya Murang'a, ũthiĩ county ya Naikuru, ũthiĩ county ya Kajiado, ndũtinda ũgĩtwara document ciaku nĩguo approve. You send it through electronically na ũkatuĩka approve. No rĩu maũndũ macio ũraigua mokĩte magoka nĩ ũndũ wa rĩngĩ Mwaura nĩ approve kana investor wothe lesa nĩ arenda gwĩka subdivision approve kũrĩha, ndarahota kũgĩa na track record ya harĩa areka atĩa. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka njũrie His Excellency kana the CEO His Excellency the CEO tondũ mũndũ ahekaga gĩtĩo harĩa arĩ etĩkĩre kũrora aigithia na marore ũrĩa mangĩteithĩka na ũrĩa mekũnyitĩra economy ya gwitũ na economy ya gwitũ yatuĩka nĩ yakinyĩrĩrwo, either nĩ ya Murera, either nĩ ya harĩa hangĩ, mĩgũnda nĩ yahota kũ-approve na ihenya, nyũmba nĩ cia-approve na ihenya, andũ nĩ marĩha revenue na ihenya. Rĩu koguo maũndũ macio mothe nĩ meka atĩa na maũndũ megũkorwo magĩrĩire, tondũ watho wĩho tũteithie andũ na tũtigĩre harĩa ekũbatara gũcenjio. We andũ arĩa athure, we are ready to help and we are ready to work together, na tũkeuria ciũria imwe iria maitĩ twĩyũragia. Tau nĩ twagĩire na kĩndũ gĩtagwo municipality. Nĩ harĩ watho ũngĩ twahĩtũkire wa municipality na nĩ tũrĩ na watho ũngĩ tũratwarĩte Senate wa Thika Smart City ũrĩo thĩinĩ wa ũcio have been chair for that. Na rĩu nĩ tũrona rĩmwe tũkeuria atĩrĩrĩ, tondũ ũngĩkorwo no wagĩa na municipality, what is the way that you can look ũrĩa andũ akũmeko develop, no ti ũrĩa andũ megũkorwo atĩ maraciria ũrĩa mekũrĩithia indo ciugĩtũkire. Thank you mweshimwa. Bwana Mwaura rĩtana rĩaku rĩa mũthia hihi kwĩ thirikari ya county, tondũ at the end of the day angĩkorwo hihi anyitite mine marĩkĩgĩa na kwenda kũgarũra maũndũ ta macio ũguo, no nginyagia thirikari rĩngĩ rĩgĩthikĩrĩria bunge na nginya ĩrĩthikĩrĩria. Rĩtana rĩaku rĩngĩkorwo rĩhana atĩa kwĩ bunge na kũrĩ thirikari ya county? Wa mbere wĩra wa MCA tondũ mekuo kũrĩa kũringana na katiba, wĩra wao nĩ kũ-represent andũ arĩa mamacagũrĩte, gũthondeka mawatho na ku-oversight. I want to ask the MCAs amacagũrĩtwo thĩinĩ wa kũrĩa Kiambu, tafadhali mũrute wĩra wanyu wa oversight. Oversight executive, both the CEC na governor. Asante. Tondũ mũtingĩũka mũthondeke watho wa sub-county 12 mũikarĩte thĩ handũ without a single memorandum
kuma kuri aigithia ene migunda kana thirikari nene ndenda wikie retana ngekwe retana yakore hana ko retana yakore hana atiriri no ndimorie MCAs mucokanirire inyu muta MCA muthie first of all munarifai watho ucio tondu mutiorithie mundu. Number 2 gavana wa Matangi atige kwihura githuri amiti ithu tondu mwandikire marwa akarega gutwona oria aregire kuona madagitari wa Matangi no gwaregete kuona real estate people tumwandikire ginya marwa na agituhenia thiko ta 3 kana 5 kama kamo ndari atona kinyo muthi uyu thank you ko ngimwira atige kwihura githuri na number 3 njuge kuri thirikari nene oria thirikari nene yekire hindi ya planning ya remire Nairobi na health yekirema na transport yekirema igithondekero Nairobi Metropolitan Service ona Kiambu tonde planning ni remete na health ni remete kugena Kiambu Metropolitan Service yegutio moko-ini ma governor tonde aremetwo asante amatakinya remetwo ni rocio thank you muno etagwo bwana Mora akuma kuria gwa Fiance kone muigithia wa sekta ya migunda na tuma na mheshimiwa MCA wa kuria Murera tukigeria kwetha wagiriru wigimainie na uria aigithia mangigiteithika uigithia-ini wao na ni njui ndeto ino ni gukinyira aria makire na uhoti wa gukorwo magietha kihonia hau niho tugwikira gaturumo tabarira ya arahoka rikira tharucini roro muthi na tucokie ngatho muno ni undu wa kugwitikira gutwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie thinacara cia rũcinĩ ngwendithĩria weekend njega rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri tidia wega Kameme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ tũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩ tũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. To light on the African sky, in all the kingdoms fall, by you rise in the African sky. Great is Nairobi, this is only by someone on all the K24 Central Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park. Make the date and will be late Saturday, November 22nd, 2025. Get your tickets. It's gonna be epic. We are one away. When we are united, we'll be so strong.